thutha wa Kamondo J Kahiũ nĩwe gũcoka ageithanie Kahiũ ageithania hau hangĩ nĩngũmenyera he gũthiĩ Wanga arĩa ngũkũnengera ũgeithanie ũmenye mũhunjia ndĩranengera nĩ sawa nĩgetha hathiĩ wega Kamondo atũinĩra rwĩmbo rwake kana aba aria hanini no nyende arie ta Waititũ arie ta andũ arĩa othe kwenda arĩa othe tũiguaga ũrĩa maragia ndĩmũhe ũguo Kamondo tondũ Kamondo nĩ mũndũ mũũgĩ ndamũhe ndagĩka ta ithatũ nĩgetha twambe tũtheke hanini na tũkene hanini hũrĩrai Kamondo rũhĩ rwega na mũmenye ndĩramuona ngĩkĩigua araigua hũrĩrai Kamondo rũhĩ rwega asante sana ũguo waigua Kamondo rũhĩ rũu nĩguo andũ maigana nĩ sawa ũguo mahũra othe tiga andũ ana tu na nĩngũkwĩra no nao karibu sana Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hama rĩtwa njĩtagwo Charles Kamondo na ndĩ mũnũku Jason Mwathani. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Mr. Karango tondũ tumĩte kũnene. Thĩinĩ wa reke njuge thĩinĩ wa itonga ciakwa iria ndambũrĩte ti iria thure. Wa mbere nĩ Karango tondũ nyũmba ndĩngĩhingwo muoyo ingĩtĩkĩra na koguo nĩ thaithaga Ngai mũno ndakanahare koguo muona atongete nĩ iru rĩakwa na nĩ agũtonganga koguo nĩngenaga mũno thengiũ mũno reke hana ta ngũmũthekia mũngĩgĩtĩkĩra mũngĩkĩng'athia mũngĩgĩthekia nyambe thome tũmohoro ũguo tondũ kũu ndĩkuo bũrũri matemo ma mohoro marĩtwa nĩ Charles Kamondo kambere kwari mũkaminjo gwaikarĩire njege mũrũthi wĩroreire gĩkeno kĩnene na andũ hiũ nĩkĩgũmĩire mwena wa Mwiki thutha wa kĩrugũrio kĩa maĩ marĩa mahũrani mũno thĩinĩ wa Kenya na marĩa matanyĩtwo gũthiĩ nginya diaspora na makĩria marĩa magathĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũhingũri wa njũĩ kana minister ũrĩa kana mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo gũtheria njũĩ gavana wa hau kabere Ferdinand Clifford Ndung'u White tureke tuge mĩario yake yiwa mbere yini ndetĩkiaga gũthikagege nĩwaiguithania no reke ngwĩre yina na gothe na andũ aingĩ no reke ngwĩre akũrinwo harĩa ndanathambũra yani mũndũ ũngĩtia mbia reke ngwĩre yani nĩciaku mbia no kũmũnde ciothe no kũmũndeogerete nĩ mĩsta wa ndamu na reke kũu nĩguo kũria tũgĩthiĩ na mbere ningĩ tũtirihe na ningĩ mĩario ya deputy president wa bũrũri wa Kenya oĩkaine ta Rigathi Gachagua andũ aitũ wa mbere nĩngũmũcokeria ngatho ciakwa na njoke njuge ngĩroranga nĩndĩrona hihi ngarũiye gũkũ na nĩngũcoka njokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Mesa wa Ndabu nĩ aingĩ manarwara mũthuri ũyũ akehotora kũmateithĩrĩria nĩguo katigwo tũgĩthiĩ na mbere ningĩ tũtirihe na mĩario ya President William Samoei Ruto hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Makanyagocho mimi nikiangalia huyu Karango huyu si mtu wa kumangamanga, si mtu wa poronjo, lakini ni mtu wa matendo ama. Hebu nione wenye wanasema Karango endelea salale. Bas, namna hiyo. Ocio nĩguo mũthia wa mohoro njĩtagwo Charles Kamondo kambere kũrĩ mũkaminjo gwaikarĩire njege mũrũthi wĩroreire cita ĩhũrage mbica nĩkũina rwĩmbo rwendetwo mũno na rũtungataga ona niĩ rwĩtagwo ndikera thĩna ũrĩa wĩ mũnene ndĩraga thĩna ũrĩa Ngai e mũnene rwendetwo mũno nĩ Mr. Wanda rwĩtagwo ngoro yakwa tũrĩkanĩre rũrĩmĩ rwakwa tũrĩkanĩre tondũ ndũrĩa mũndũ etĩkĩtie aimbũra na rũrĩmĩ nĩũigaga ndikera thĩna ũrĩa ũrĩ mũnene ndĩraga thĩna ũrĩa Ngai e mũnene ndikera thĩna ũrĩa ũrĩ mũnene ndĩraga thĩna ũrĩa Ngai e mũnene rũrĩmĩ rwa mũndũ rwĩna gĩkuũ rũrĩmĩ rwa
mwana wa muhotani ndikera thina ule ule munene ndiraga thina uria Ngai ureira niki we tondu nduri ati tondu nduri na ngari njega maguru winamo na moko winamo na kindu kia bata ni moyo waku na kindu kia bata munene moyo waku we kenera Ngai we wina maguru nikiraga rimwe ngarigo anake nikimagirite kwa ngoma na ile turuaro nene na maithori kwa ngoma kwa Ngai gotire maithori gotire kwa Ngai gotire maithori gotire kwa Ngai gotire maithori gotire kwa ngoma ukamoga yake maithori ngoma ukamoga yake maithori getiri handiri hena miario ya mheshimiwa wa hau kabera Senator Engineer Ibrahim Maina ngwenda ngando atwanyiri weruta mutugoto wa Karangu tondo gutaithia rigiki ni mundu werutagira muno na kou ni kuo wanda ninge hoya andu othe mathina mbere na kunyua mai ma wanda tondo na hindi ciothe mundu ona koma thibitari nduri wongererwo chai tigana chai nyua mai ma wanda Ngai amurathi. Asante mucokie handu-ini hake haria wake motho gitiri uheanire kiu ni gia Kamondo mutikihurire Kamondo ruhiru wega tafadhali. Haya, ndenda gwita Kahiu Joel oka thutha wa Kahiu Joel Wanga atugatiri tureketie maundu magerete kabisa. Karibu sana my brother. Mutikihurire ithe wa Nderitu ruhiru wega mai Mwathani egocwo ringi itagwo Kahiu kana ithe wa Nderitu. Wa mbere ni kwira Mr. Wonderful, congratulations. Kigithogo ni ndaria urira irohi kana joke, congratulations. I have never seen that. So kanitha wakwa Divine Provision and Articulation of Human Rights Affiliation City Center ni ukenete muno na tukoga mairi tukomanyua na rore marerorera haha na ria angi me haria thiini tuthira mbere kugura mai ma Wonderful waigwa handu hena uhiki ona ikoni Mombatha no Wonderful kana tia Wonderful. Asante sana. Horera ijeka hiro wega. Ona ngatagwo Joel wa Global. O tufangagira magotu gona na ni mundu mwega na tu